Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri witũ wa Jos Kenya TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno njĩtĩkĩria ngũnyitio ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria na ngĩhoka atĩ wĩ thayũ wa mwathani kũrĩa mwena wa Facebook mwiroreri gwĩ video ĩmwe ĩgĩthiĩte na mbere gũtamba kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ video yonanĩtie mũini ngũthi oĩkaine ta DJ Fatou nĩ thutha wa gũkorwo agĩka interview na mũmemerekia ũmwe wa ceceni ya Kiss oĩkaine ta Oga Obina ũrĩa ningĩ agĩtwaraga na kipindi gĩake gĩa kula show o hau nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩhojio na ningĩ gũkorwo akĩũrio kana ye nĩ mũndũ wa mwena wa Thedekia akiuga mwena wa Thedekia nĩ atũkiugaga macoga arĩa makĩrĩanaga jinsia ĩmwe no DJ Fatou nĩ akĩreganĩte na ũhoro ũcio na akiuga ye ti wa mwena ũcio kana ye ti wa Mr Thedekia nĩ ũndũ nĩ akiugĩte atĩ acio nĩ andũ mendaga kũmũthũkĩria rĩtwa na agĩcoka agĩtanja atĩ mũndũ ũrĩa akiuga atĩ nĩ akĩrĩa mkatia nĩ umĩrie auge atĩ DJ Fatou nĩ arĩa mkatia no DJ Fatou nĩ akĩrũgamĩte akiuga ye ti gay ye ti coga na oho nĩ agĩcokete akiuga atĩrĩrĩ aya nĩ andũ mendaga kũmũthũkĩria rĩtwa na ningĩ agacoka akĩririkania andũ atĩ Edgar Obare nĩ akĩrutire nĩ agĩkorirwo expose screenshot icio cia andũ arĩa mendaga kũmũthũkĩria rĩtwa kuma mwena ũrĩa wa Kĩrĩnyaga na bloggers ayo agacoka akiuga nĩ bloggers atĩ matahotete kũrĩhwo na ũguo makĩnyitana makĩhota gũkorwo makĩmũnyitanithia na story ĩrĩa yakiumĩrĩte ya kũrĩa mwena wa Mwea nĩgetha atĩ kuona DJ Fatou nĩ athira fiũ na nĩ ahutanithio kana nĩ akuruhanio na maũndũ maya ma gayism na ũhoro ũyũ wothe mwĩroreri nĩ ũgĩrĩkĩtie gũkorwo ũkĩnyitanwo na nĩ ũkoretwo ũkĩrehe ciũria nyingĩ mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ndiũĩ we ũkiuga atĩ mwĩroreri njĩra thĩinĩ wa comment section tukĩona nĩ kahinda kangĩ gatarĩ karaya na ndũkome mĩtambo-inĩ mwĩroreri.